Riri arutwo marathie na mbere na guthararia mihango ya mathomo mathukuru-ini matiganite. Geciegi githomo ni ikunukite thutha wa kiama kia aciari guku bururi-ini kwendikithia arutwo othe thukuru-ini cia muthingi na cia secondary gukorwo magikira nguo cia rangi umwe. Kuringana na kiama giki nikio KPA, rendekithia riri ni rikuguna hanene hari kunyihia thogora wa nguo cia thukuru. Nguo cia thukuru kuguragwo nduka-ini o yothe, rangi umwe wa nguo guteithiriria gukurana arutwo. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Bellew Kipsang, ni gukorwo akiunanira njung'wa na anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo niguo gukorwo makĩarĩrĩria rendekithia riri. Shule yetu yapendeza. Oho, Kipsang ni ugite rendekithia ria gucenjio kwa nguo cia thukuru rigituika ria kuhetũkio. Kambuni ya uthondeki wa nguo ya Rivertex iharĩrĩrie hari guthondeka nguo cia thukuru iria igubatarania. Na tondu iri gukayana inume, aciari matiganite ni moereirie undu no rito mwe makiuga rendekithia riri rigituika ria kuhetũkio ni mekuoya mathigi. Ukitaka ku identify mtoto wako, utajua kwamba mtoto wangu ako kibingei na anavaa hii uniform na shati ya light blue. Lakini sasa iko uniform nyingine, hautajua mtoto wako ni ako wapi ama ameenda wapi. Sasa hiyo haiwezekani. Thanksgiving sha shukuru na ukimenya no ngirora muno ri ni gukoragwo na shukuru no ni yetwo iyo ingi ni yetwo riu ino yetwo ndungihota kumenya ino shukuru ni riku ino ni riku ni undu tondu uniform ni ihanaine ciothe. Koguo horo akwaragia kugate uniform icenjiki ndugo kumangu nugo irugika ni macenje githomo kina syllabus irahota gukorwo igiteithia bururi. Otoria maraigire horo wa mbathi cikirwo kana ciothe ri uguo no taguo ciana cibatire wikira uniform ciothe nigetha murutwo handu hothe batire akonekaga ni murutwo nigetha maundu marahanika ri ringi arutwo ni marora ringi ni marima thukuru makora koguo murutwo ekirite uniform iria kana iria mekwenda ri ni mekuhota ku distinguish o ni murutwo no ni mundu ordinary tondu na rimwe unonaga uniform ingi cikoragwo cihana mathogothanio riu koguo mena uniform the same ri ni ukuhota gukura nacio ni mwana wa cukuru na ni ukuhota kumwikira uria arenda kana ono ngimukore thina-ini no muoye umutware kundu ta borithi uguo kana umutware cukuru ni ukamenya ni wa cukuru iriku. Hiyo wakisema ya kwamba wafanye hivyo, sisi tutawakataza waziri, kama ni yeye ndiye ametoa hiyo tutakataza na tutaenda hata maandamano. Riu mufira uri mwena-ini wa ministry ya githomo ni gukunanira njung'wa na anyiti itemi matiganite na guthathaura ciĩgie uniform cia arutwo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjugu wa Wachira.